Icera rĩa thikũ ithano rĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga mwena wa Western rĩrarĩ rĩa gũthimida gĩtugĩ gĩa kura ciake. No kũringana na mĩario na matua ma atongoria Western thutha wa icera rĩu rĩahota gũkorwo rĩtinahingia itanya rĩarĩo. Hii safari ya ndugu yetu ile alikuwa anakuja huko haikuwa na nia mzuri. Nia yake alikuwa akuje apate watu wamekaa wengi namna hii, kamera hizi zichukue ati watu wengi wamekuja kwa sherehe yake, ndio president na deputy president wale wanaotusaidia hapa Mumias Sugar Company waone ala mimi nasaidia hii watu ya Mumias na haoni bado wanafuata hii jamaa ya huku. Wambere gũkũmithia icera rĩu nĩ mũruna we ũtongoria-inĩ wa CORD ũrĩa nowe senator wa Bungoma Moses Wetangula ũrĩa ũrenda Raila amũtigĩre tigiti wa CORD na amũnyite mbaru thabarĩ-inĩ ya kũingĩra thingira-inĩ wa iregi. Atongoria Western marauga ati Wetangula nĩ ahingũkĩte maitho. Na nataka nishukuru sana ndugu yangu Senator Wetangula. Ameamuka kwa usingizi na ameona ya kwamba hii maneno haiwezekani, na amesema ya kwamba Raila hawezi akamshinda Uhuru. Alisema ama hakusema? Na tukasema barabara ni hiyo. Na mheshimiwa Wetangula amesema hata iende juu, iende chini, rafiki yangu Raila pole, haizi ona huko. Sio mimi nimesema. Atongoria acio nĩ morĩtie mwena wa mũng'ethanĩro ũtĩe matua ma andũ a Western makĩria itua-inĩ rĩa gũthamĩra thirikari-inĩ. Mĩcemanio-inĩ ya ODM ya kiumia gĩthiru, atongoria Western makoretwo makĩrwo atĩ nĩ mbeca maraheo nĩguo mathamĩre thirikari-inĩ. Na kama kweli viongozi wa Western wanataka kubadilisha msimamo wao, let no one belittle them kusema ya kwamba wamebadilisha msimamo sababu wamenunuliwa na pesa ya Jubilee. Hulialala. Tumesema lazima tuelekeze watu wetu mahali penye wanaweza kupata pato ile vile wanaweza kujimudu katika maisha yao. Raila Amolo Odinga nĩ mũtongoria wĩ mĩoyo mĩingĩ kĩũteti, no maitho motheru marongoreirio kũrĩ we kuona ũrĩa kwarahũra itanya rĩake rĩa kũingĩra thingira-inĩ wa iregi, o rĩrĩa nake Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula mathiĩte na mbere na gũthing'ĩrĩrio nĩ ciama ciao matigatigĩre Raila Odinga tigiti wa CORD.